Erorera Kameme TV. Amũkĩra ngeithi ciakwa mĩaraho ya ũmũthĩ mũthenya ũyũ wa tarĩki 12 mweri wa 7 mwaka wa 2024. Nĩ ihinda rĩa mohoro gĩtaũ tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũikaire. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko, na tũkwambĩrĩria na ici cia atĩ arutwo a thukuru wa JKUAT nĩ marũrũnganĩte nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Juja magĩetha kĩhoto kĩa ũmwe wao ũkũrĩkanĩte ta Denzil Omondi ũrĩa mwĩrĩ wake wĩrĩga kũrogotwo kware-inĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Mashinani. Ona gũtuĩka borithi matina matinametĩkĩria kũingĩra ceceni-inĩ ĩyo, arutwo acio mehĩtĩte na kuga no megũthiĩ na mbere na kwenjera kĩhoto kĩa Omondi magĩkũa oragirwo thutha wa kũnyitanĩra na ayuthi angĩ mĩrũrũngano-inĩ ya kũmenereria thirikari nyũmba-inĩ ya icirĩro. Rĩu mweke rĩu reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie kana reke twamũkĩre mbica cia maũndũ ũrĩa makũhanĩkaga hĩndĩ ya mũrũrũngano ũcio. Kũrĩ na mwĩhoko kana andũ ana a bamĩrĩ ĩmwe nĩ marakuire thutha wa kũhĩra nyũmba-inĩ yao mwena wa Entarara, Oloitoktok, kaũntĩ-inĩ ya Kajiado. Ana aya nĩ mũthuri na mũtumia wake hamwe na ciana ciao igĩrĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 5 na mĩaka 3 na arĩa nĩ kahĩĩ na kairĩtu. Kũringana na arĩa marathire gwĩtĩka mbu ya bamĩrĩ ĩno thutha wa kuona kũrĩ na mwaki, nyũmba ĩno nĩ ĩrahingĩtwo na nja na ũguo kũritũhia mĩhang'o ya kũmahonokia na gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩa kũhoria mwaki. Ana aya nĩ marahĩte nginyagia gũkua. Aikari mwena ũyũ marekũa nyũmba ĩno ĩragwatirio mwaki nĩ mũndũ wa kĩũnũhu. Mĩĩrĩ ya ana aya rĩu ĩrĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Loitoktok kaũntĩ-inĩ ya Kajiado. Dunia ilikuwa inaanza kushika moto. Hiyo ndio tofauti kuokoa kama majirani wa hapa, lakini watu walunguliko ndani, baba na mama na watoto wawili, wote walishuka ndani. Kwa hivyo moto ilituzidi nguvu. Naona kama ni wivu tu ya maisha, kwa sababu amefungiwa mlango kwa nje na akachomwa ndani. Sasa tumepigwa na butwa, maana usiku huwezi kujua ni nani amekuja akachoma boma, ila tu tunaona hata gari yake imebondwa. Tunaambiwa ya kwamba ni hao watu waliokuja kufanya hizo visanga hapa na tuwajui ni wakina nani. Nikatoka mbio kuja kuangalia kitu, nilikutana naye mlangoni, kwanza ni kifuli. Nikajaribu kugonga angalau kama naweza fungua, nikashindwa kwa sababu hata niko ndani, mimi ni mzazi. Ndio nikaamua kupiga nduru niamshe hapa jirani ambaye ni baba yangu hapa Mzee Martin. Kukuja tukajaribu kugonga mlango, tulipofaulu mlango ilipoanguka kuangalia wako kwa kitanda wamelala. Lakini tayari moto imeshika kila mahali, sebuleni na chumbani. Juzi jana Mulelo nilikuwa ninamuona akiwa shambani. Sasa kiliotokea jambo kama hii nikastuka sana, kwa sababu hata nikilala nilimuuliza mmeshindaje, akaniambia wameshinda salama. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩ orĩtie ũrũgamĩrĩri wa Tatu City ũmũcũnge mũhera kĩng'ang'a-inĩ kwaga ũguo amatware igoti-inĩ nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũmũthũkĩria rĩtwa thutha wa ũrũgamĩrĩri wa Tatu kuga Wamatangi nĩ amorĩtie kana nĩ amorĩtie mamũnengere gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 40 iria nĩ cia mũigana wa ciringi birioni 4.3 nĩgetha ametĩkĩrie mathiĩ na mbere na kũruta wĩra na oho makorwo makĩhetũkĩrio mĩako. Rĩu Wamatangi augĩte we mũgũnda ũrĩa aretia nĩ ĩka 56 na nĩ mũgũnda wa mũingĩ kũringana na watho no ti wa kwĩguna we arĩ mũndũ kĩũmbe. To change. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ahete ũrũgamĩrĩri wa Tatu City thikũ 3 gũkorwo mamũhoete mũhera na kwaga ũguo amatware igoti-inĩ nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũmũthũkĩria rĩtwa. Harĩa tũtekũiguithania no kũgeria kũnjambia niĩ ta mũndũ tondũ nĩ aranjigĩrĩire igenyo nyingĩ na kũgeria kũrehe mbica anyitanĩte na ateti arĩa matendete ũthii wa na mbere na arĩa mendaga gũtũthũkĩria marĩtwa, na nĩkĩo ndaiga nĩ ndamũhe kuma ũmũthĩ rũciũ ndĩmũkirĩre nginya wikendi akorwo ethuthurie ecirie na anjĩre sorry. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mĩario ya ica ikuhĩ kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ĩrĩa ĩkuruhanĩtie Wamatangi na gwĩtia ĩka 40 cia mũgũnda ũyũ na iria nĩ cia mũigana wa ciringi birioni 4.3 arĩ ta ihaki rĩa kũmetĩkĩria gũtwarithia maũndũ mao na mbere. Governor Wamatangi is abusing public office to thwart legal processes. He is a barrier to foreign direct investment in Kenya, and he is a destroyer of youth job creation in Kiambu County. Kambuni ĩno ĩrĩ na ĩka 5,000 kũrĩa Wamatangi augĩte kũringana na watho mabatiĩ kũneana gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana iria nĩ ĩka itanyihĩire 500 ĩndĩ thirikari ya Kiambu ĩretia ĩka 56 tu. Watho ũcio ũraiga atĩ we wĩ gĩtonga kĩna ĩka 5,000 rĩ, warĩkia kũgaya wenderie andũ arĩa angĩ mamirioni rĩ, ũririkane nĩ wagwo nĩ kũruta gacunjĩ ga 10 ona kĩrĩkanĩro gĩtagia gacunjĩ ga 10 gacunjĩ ga 10 ka mũgũnda ũcio nĩgetha andũ aya athĩni makĩrwo natharĩ makĩrwo borithi gwakwo thibitarĩ ĩngĩhota kũrĩhwo nĩ mwana wa mĩindi. Gatagatĩ ka ĩka icio Wamatangi augĩte ĩka 40 nĩ cia gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũkũria mũhiano arĩ waki wa mathukuru na thibitarĩ gũkũ nakuo 10 ikĩerekerio harĩ waki wa nyũmba cia aruti a wĩra nacio ĩka 2 ikarongorerio harĩ waki wa mũciĩ wa gavana wa gĩthirikari kũringana na watho. Harĩ ĩka 5,000 rĩ, harĩ watho kawaida magwo nĩ gũkorwo makĩneana hakuhĩ ĩka 500 iria rĩu iramatetia ona ti 500 nĩ ĩka 54 cia gwaka thukuru cia gwaka iharo cia gũthakĩrwo nĩ ciana icio. Ĩkorwo thaa ici nĩ marũa tũraiga twandĩkĩrei mũtũnengere ũcio ũngĩ wothe ũrĩa ũtigarĩte mangĩragĩka atĩa. Rĩu Wamatangi augĩte ndeto ĩno ĩcũngĩrĩirio nĩ mbara cia kĩũteti kuma kũrĩ thũ ciake iria itarenda kuona andũ a Kiambu makĩgunĩka ĩndĩ akauga ndegwĩtĩkĩra kũguoyohio nĩ mũndũ o wothe. Rĩu na tondũ niĩ ndĩ mũtungatĩri wa mũingĩ nĩkĩo ndamerire ndigwĩtigĩra ngweterera nginya rĩrĩa megwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra watho marehe marũa ma kuga atĩ nĩ maiga mũgũnda kando wa andũ othe arĩa magĩrĩire kũigĩrwo mũgũnda maika mau mangĩ mothe 4,100 rĩ matigwo nacio. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi. Kũrĩ na mwĩhoko mũnene thogora wa macani waya kũgacĩra ona makĩria na nĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yanĩrĩirwo nĩ bodi njerũ ya KTDA na ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ aikarĩri gĩtĩ a ithĩi cia cai cia zone 2 na zone 3 kaunti-inĩ ya Murang'a nĩyo ĩheanĩte mwĩhoko ũyũ. Macani ũmũthĩ no mũndũ ũtarĩ na ũmenyo tondũ maramunyaga nĩ kwaga mwĩhoko. Mwĩhoko rĩu wĩkuo tondũ mogarũrũku marĩa mokire na Munya na marĩa marathiĩ na mbere na nĩmo magũthiĩ na mbere na andũ aya maracokirie tondũ acio nĩo moĩ kĩrĩa gĩatũmaga mathurwo. Kwĩna mwĩhoko mũnene mũno wa macani tondũ macani nĩ biacara. Hingo ciothe ũngĩrĩma macani Ũrarĩma kĩ ũbiacara na ũbiacara ugaga ũrehwo umithio, na koguo mogarũrũku marĩa meho rĩu nĩ makũrehe umithio. Cost iria ikoragwo i nene thĩinĩ wa matinga maitũ nĩ ithatũ: ĩgiĩ aruti a wĩra, nĩyo salaries and wages, na ya logistics, ũkui wa macani, na nayo ya gatatũ nĩ ũndũ wĩgiĩ power and energy, nĩ ngũ na thitima. Nĩ tũkũhota gũka na mikakati ya kũnyihia cost icio, nĩgetha tuone mũrĩmi nĩ twamũcĩvĩra kĩndũ, na nĩgetha iria savings ciothe igacokerera mũrĩmi. Na twathiĩ na ũnyitanĩri ũcio wothe twĩ matinga mau matandatũ ma zone 2, nĩ tũkũmenya atĩ mũrĩmi witũ nĩ egũteithĩka na nĩ tũgũkorwo tũmũrutĩte wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũrorete cost of energy na nĩ tũrarĩkia kũrehe thitima ya raithi ĩrĩa ĩrĩkoragwo thĩ na ciringi ta 2 kũrĩ thitima ya Kenya Power. Koguo hau tũngĩcĩbĩra mũrĩmi ciringi 2 o harĩ kiro rĩ, ĩyo nĩ advantage. Tũrarora ũhoro wa ngũ na nĩ tũrarora ũhoro wa aruti a wĩra kũma manage, nĩgetha mbeca nyingĩ ciũragĩra kũrĩ ciũraga through aruti a wĩra, cikorwo igĩcoka kwĩ mũrĩmi. Gĩkundi kĩa atumia nĩ gĩtabanirie mĩrũrũngano nja ya wabici cia rũhonge rwa gũtambia maĩ rwa Athi Water, makĩmenereria ũtongoria mũru ũrĩa ũrĩ na ungumania harĩ ũheani wa kandarathi, ũndũ ũrĩa morĩtie rũhonge rwa gwĩka ũthuthuria EACC na gũtacũkia makinya kũrĩ arũgamĩrĩri anene a kambuni ĩyo, nĩo CEO Engineer Joseph Kamau na mũikarĩri gĩtĩ Charles Karondo. Makĩaria marĩ nja ya wabici ici cia kambuni ĩno, arũrũngani aya nĩ morĩtie President Ruto gwĩka mogarũrũku kana kweheria kambuni iria itarakinyanĩria ũtungata wao na njĩra njega kũrĩ mũingĩ. Igeria rĩa kwaria na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno nĩ rĩringire ihiga, gũkĩrĩkana mauma mũcemanio-inĩ. Bajeti nene na gũtirĩ wĩra marutaga, so tũraiga o ũguo cabinet ĩradissolvirwo, ona parastatal ici ciothe nĩ ikũnjwo cinũke. Gũtirĩ wĩra marutaga, no matenda manene manene. Tũrenda othe mainũke, na ona kamũira mainũkĩte mekwo lifestyle audit, tondũ mbeca ici cihũthĩkaga gwĩ parastatal tender na ya Athi Water, na gũtirĩ andũ aitũ. Ũngĩrora gũtirĩ, ũngĩrora kũndũ ta Murang'a gũtirĩ maĩ, thiĩ kũndũ ta Ikamba-inĩ gũtirĩ maĩ, Nairobi andũ matũraga na mĩtũngi na mĩgongo, matũraga mĩtũngi mĩgongo. So ũguo tũraiga atĩrĩrĩ, parastatal ici ciothe nĩ ikũnjwo, gũtirĩ wĩra iraruta. Hatirĩ bata wa tũkorwo na water bodies ta 10 na andũ matiranyua maĩ. It is a dream gũkoragwo atĩ nĩ tũrona maĩ ma kũnyua, na nĩkĩo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, na gũkoretwo gũtarĩ na wĩigĩrĩrĩki mũingĩ mũno. Tanda iheanagwo nĩ ta kũhũkwo cihũkagwo, na nĩguo tũraiga anene a Athi Water othe makorwo magĩkwo ũthuthuria, ĩĩ, othe makorwo magĩkwo ũthuthuria, tondũ ona nĩ tũĩ ũheanĩri wa tenda. Mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Gĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathingatĩtwo kũmba ikundi itiganĩte iria ikũmaguna rĩrĩa mathukĩrwo kĩgĩna nĩ thirikari gĩa gwĩkũria. MCA wa Gĩbĩbĩri Paul Wangece augĩte makĩria ma ikundi 70 nĩcio igunĩkĩte ward-inĩ ĩno. O rĩrĩ, thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩrekereirie indo itiganĩte cia mũigana wa ciringi mirioni 30 cia kũhũra njeki ikundi cia andũ ethĩ. Iria indo itiganĩte cia kũhũra njeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ. Ayuthi arĩa matarĩ maromba ikundi wodi-inĩ ya Kipipiri nĩ morĩtie gwĩka ũguo nĩguo mahote kũgunĩka na kĩgĩna gĩa gwĩkũria kuma kũrĩ thirikari ya kaunti-inĩ ĩyo. Akĩaria thutha wa kũnyagia indo itiganĩte cia gwĩkũria kũrĩ ikundi cia andũ ethĩ, MCA wa Kipipiri Paul Ng'ece atũgĩrĩtie mũbango ũyũ wa thirikari, makĩria o rĩrĩ makĩria ma ikundi 70 cia andũ ethĩ mwena ũyũ ciĩhandĩte, na rĩu ayuthi nĩ marahota kũrĩra thigino yao. Mangĩhota kũiguithia andũ ana mena ngari kana atano, no mathũkũme 1000 o mũthenya, 1000, no nĩ mekwanjia gũthiĩ kanitha. Koguo tuge thikũ harĩ thikũ 30, wĩke thikũ 25, no mahote gũkorwo na 25,000. Mangĩbuatĩrĩria 25,000 icio rĩ, harĩ mĩeri 10, ona tuge mĩeri 2 harĩ mwaka, nĩo mategũkorwo rĩ, 250,000. Na kinya tũkinyĩte rĩu nĩ tuona kinya matunda ma maũndũ ma wetereri bado, tondũ nĩ process tũbuatĩte. Kĩmwe kĩa ikundi cia andũ ethĩ kĩrĩa kĩgunĩkĩte na indo cia gwĩkũria mwena ũyũ wa Kipipiri nĩ gĩkĩ kĩa mĩharatĩ, na thutha wa kwamũkĩra macini ĩno ya gũthambia ngari, ayuthi arĩa mombĩte gĩkundi gĩkĩ meranĩire kũimbaimbia ũboco wao kumana na ciringi ĩrĩa makoretwo makĩona kumana na wendia wa mĩtĩ ya mahũa. Tũnyitanĩte ta youth group hena agenda ĩmwe twahũrĩte ũhoro wa economic empowerment ĩrĩa ĩngĩhota ithuĩ ta youth group no tũhote kwĩrũgamĩrĩra, tũhotage gũcaria kĩndũ kĩrĩa ithuĩ tũngĩhota kuona o mũndũ o mũndũ akahota kũinũkia kĩndũ. Ona anake arĩa matambĩtie kaũndũ na hau mona andũ aya makĩheo kĩndũ nao makamenya nĩo me raini-inĩ ya rũciũ, kĩndũ kĩrĩa marendwo nĩ mabuate process, mabuata process mũheshimiwa wao nĩ mwega mũno, nĩ athikagĩrĩria, nĩ mũndũ wĩ kĩo na nĩ mũndũ wendete andũ ake, na ũngĩenda kũmenya mũndũ wendete andũ ake ambagia na ũũ ageka maũndũ ta maya na no amabuatĩrĩire. Gĩkundi gĩkĩ kĩa mĩharatĩ nĩ gatagatĩ ka ikundi 50 iria iragunĩka na indo cia gwĩkũria thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũrekereria indo cia mũigana wa ciringi mirioni 30. Nĩ tũrona kwĩna ũgarũrũku mũnene mũno gũkũ Kĩbĩbĩri. Wa mbere matiranyua njohi, kwĩ maũndũ maingĩ marahanĩkaga gũkũ nginya ma ũici, tũtiraigua ũici. Koguo mheshimiwa maũndũ marĩa ekĩte nĩ maũndũ ona anake ao o enyewe mangĩikara makĩmenya atĩ nĩ marũmbũiyo. Mũndũ ũyũ nĩ mũyuthi tao na nĩ amarũmbũĩtie mũno makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njũgũna. Thutha wa ndundu ya mamĩnĩsta gũbunjwo nĩ president mũthenya wa ira, amwe a ambunge nĩ mambĩrĩirie gũikia mendekithia ma kũrĩa president makũria president athingatithie waragania, nao angĩ marenda mamĩnĩsta arĩa matararĩ na maroro ma ungumania macokio ndundu-inĩ njerũ ĩrĩa president egũkorwo agĩthondeka. Mũmbunge wa Kitutu Chache North Japheth Nyakundi orĩtie president acokie mamĩnĩsta arĩa wĩra wao ũrekũranĩire, akiuga ti othe maracũngĩrĩirie kũharagana kwa mĩrutĩre ya wĩra wa thirikari gĩkĩro-inĩ kĩa wathani. Akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa Magore, Nyakundi augĩte itua rĩa president gũbunja ndundu ĩno nĩ ũhotani kũrĩ bũrũri itemi-inĩ rĩa kũgitĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Thank the president, His Excellency William Samoei Ruto, for taking a bold step today, and he has decided to dissolve the entire cabinet. I want to tell the president, you have taken a bold step. Make sure you reorganize your government and put people who are competent enough to run this government, because you took this government and made sure that you told us you will work for the people of Kenya. Kama hao mawaziri wameshindwa kufanya kazi, Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukushukuru kwa kuwapeleka wote nyumbani, wale wazuri warudishwe. Lakini kama kuna wale ambao wameshindwa kazi, mimi kama mfuasi wako na mimi kama mbunge wa Kitutu Chache North ninakuunga mkono ya kwamba wale ambao wameshindwa na kazi waende nyumbani. Kweli uongo? Kwa sababu rais, wewe umeng'ang'ana, umehakikisha bei ya unga imeshuka kutoka shilingi 230 mpaka shilingi 130. Mheshimiwa Rais, umeshukisha bei ya sukari kutoka shilingi 510 mpaka shilingi 288. Mheshimiwa Rais, umeshukisha bei ya dola kutoka shilingi 164 mpaka shilingi 127. Wewe umejaribu. Wale ambao wamekuwa wakikuangusha ni mawaziri wako. Mheshimiwa Rais, I want to thank you and I want to tell you the people of Kenya and the people of Kitutu Chache North are with you because they believe in your manifesto and they believe in you. But the people who have been letting you down are your cabinet ministers. Let them go home, His Excellency. Atumia ndigwa kuma gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya ithũĩro nĩ mahinyĩrĩirie thirikari gũtabarĩra njĩra njega cia kũmarũmbũiya amu makoretwo magĩtiganĩrio kwa ihinda iraya. Atumia aya marĩtio hĩndĩ ya mũcemanio wao mwena wa Mũtanga kũrĩa monanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ kweherio kwa wabici kana kweherio gwa kĩgĩna wabici-inĩ ya mũtumia wa mũnini wa president Dorcas Rigathi, makiuga wabici ĩno nĩ ĩrambĩrĩirie tabarĩra ngũrani cia kũmaguna. Mũtũrĩre wa atumia a ndigwa ũkoragwo ũihũire mĩtangĩko mĩingĩ kuona makoragwo matigĩirwo wĩra wa ũramati na ũreri wa ciana hamwe na kũrũnga mĩciĩ yao nĩguo gũthinga ihoro rĩa mũthuri. Kũringana na atumia aya a ndigwa kuma gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ithũĩro, makoretwo magĩtabania mĩcemanio ya kũmanĩrĩria makĩgeria gwĩcũrania ũrĩa mangĩthundũra njĩra njega cia gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Atumia arĩa matarĩ athuri tũtikoragwo na kĩene ona tũtikoragwo na bata thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ tondũ andũ matuonaga we ũtarĩ mũthuri rĩ we ũrĩ tũhũ tondũ wĩna mũndũ wa gũgũteithia kana wa gũgũtetera. Akorwo nĩ ta indo ta icio cia mĩciĩ nĩ tũtunyagwo mĩgũnda akorwo ũtigĩirwo tũbeca ta tũu andũ a mũciĩ magakinyakinyĩra na nĩgetha mahote gũkũgũithia ona ndũngĩhota kũrera ciana. Maugĩte korwo thirikari no ĩgĩe na mũtaratara mwega wa kũmahũra njeki nĩ ũndũ ũngĩmahũthĩria mũtũrĩre na njĩra nene na o kũmateithia kũrũgamĩrĩra mabataro ma bamĩrĩ ciao. Tũngĩenda tũteithio na kanyamũ ko twaheo kagombe rĩ, tuone kagombe ũguo mũndũ arĩkamaga kana kabũri ga gũkama rĩ, no tũigue tũkenete na no tũkene tũngĩheo indo ta irĩkũ, indo ta icio nĩ tondũ nĩ cia gũtũteithia ona rũciũ rĩ ngakama ndeng'erie karia harĩa nĩgetha nyone gĩa gwĩteithia. Atumia nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩao kumana na ikinya rĩa thirikari rĩa kweheria kĩgĩna wabici-inĩ ya mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Dorcas Rigathi, makiuga tabarĩra iria ikoretwo ciambĩrĩirio kũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩkĩ ikoretwo ĩrĩ ya ũguni mũnene kũrĩ o. Twĩ haha nĩgetha atumia acio a ndigwa maiguĩke mũthenya wa ũmũthĩ o ũrĩa Dorcas atwĩrire twĩbange na rĩu nĩ twĩbangĩte na ũndũ ũrĩa tũmĩte tũke haha nĩ tondũ project iria tũrabangĩte na aratwĩrĩte twĩbange nĩgetha oke atũteithie tũronire mbeca ciake ta cirenda kweherio nĩ thirikari koguo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩragama tũkiuga twĩ thutha wa Dorcas na wabici yake ndĩkehererio mbia. Nĩ tũraiguire ũru mũno na tũkoria president witũ ũrĩa twendete tũkamwĩra ahe Dorcas mbeca icio na nĩgetha ahote gũteithia wajane na nĩgetha ihote gũtũkinyĩra gũkũ macinani na nĩ athiũrũrũkĩte gũkũ macinani na tũkona ena bata na wajane na arĩ na bata na atumia a ndigwa. Ũguo tũngĩũria thirikari itũ imũcokerie mbeca icio nĩgetha ahote gũtũrehera tũhote gwĩkũria tũhote kũgũra tũgombe ta tũu kana tũbũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njũgũna. Atongoria a ikundi cia makanitha bũrũri-inĩ nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ mateanĩrie kana mateanĩrie mĩrũrũngano na kũhe kanya mĩario makiuga atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ athiĩte na mbere na gwĩka mogarũrũku thirikari-inĩ yake. Ikundi ici nĩ ciendekithĩtie gũteanĩrio kwa igoti rĩa nyũmba, kũninwo kwa kĩgĩna kĩa mapresident ahurũku wĩra na president amũre maminista matakĩrĩte 16. Reke tũthikĩrĩrie mĩario ya hau gabere ya atongoria aya. Socially, economically, and politically. And in an unprecedented crisis since independence, the president has done the right and the honorable thing by not signing the Finance Bill 2024. It is unfortunate that his response came a little too late. Kenyans has been speaking openly, actively, and patriotically since the bill was drafted by Parliament. Their leaders did not take and did not listen, and when they listened, they did so half-heartedly, even as the temperature of opposition to the bill kept rising. Now, action points. UJFRO states the following as some of the necessary urgent measures in moving the country forward. 1. Parliament and the entire leadership must listen to the people keenly in carrying out their responsibilities, because the people of Kenya are sovereign. That is Article 1 of the Constitution of Kenya. All power and authority belongs to the people. UJFORO advises the president and the other security apparatus to stop the police brutality in handling the demonstrators and to observe the law strictly. In exercising mandate of the police as provided in the Constitution, and to release all the demonstrators arrested or abducted. In addition, the government should compensate and the families of those demonstrators killed or injured. Ufungamano initiative, Ufungamano group also appeals to the Gen Zs to call off the planned demonstrations in the interest of peace and stability of the country and to allow a national conversation on the multiple problems, economic, political, and social, threatening the life of the country and the livelihood of Kenyans in general. The Finance Bill 2024 was just a trigger. There are many, many more things and reasons Kenyans could demonstrate about. We trust that the government and the parliament have heard what Kenyans want and what they are saying. Kenya requires change now. Na riboti ĩyo ĩgiĩ atongoria na mũrũgamo wa atongoria wĩgĩmainie na matua marĩa president arathiĩ na mbere akinyanĩirie nĩyo yatũhingĩra mohoro gĩtaũ mĩaraho ya ũmũthĩ, no nĩ tũragĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na maũndũ matiganĩte marĩa tũgũkorwo tũgĩkũharĩria nĩ ũndũ wa mohoro matũra-inĩ na mũtambũrũko wamo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, Tumana wa Gaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩko ngwendithĩrie mĩaraho mĩega.